Maita maingĩ ihinda ta rĩrĩ nduka cia wendia wa mabuku ikoragwo na mũhatĩkano mũnene, aciari makĩgũra mabuku na indo ingĩ cia mahũthĩro ma arutwo meharĩria-inĩ ma kũhingũra thukuru. Hĩndĩ ya icera ritũ nduka-inĩ cia wendia wa mabuku itiganĩte taũni-inĩ ya Nairobi, tũracemania na aciari anini tu, na otaguo nduka nyingĩ itirĩ iramũkĩra mabuku marĩa aciari marabatara, thĩna ũrĩa kũringana na ene nduka cia wendia wa mabuku umanĩte na rũhonge rwa KICD gũcerithĩria kũhĩtũkio kwa mabuku marĩa mabatiĩ kũhũthĩka mwaka ũkĩte. Thukuru ciahingwo nĩ njũkĩte gũkũ maita merĩ. Still ndĩrona mabuku marĩa ndĩrenda. List ya mabuku nĩ ikarire kĩndũ ta 1 month. Tondũ gwatuĩka kwĩna mabuku merũ maroka na bado kũrĩ na makũrũ tũgũthiĩ na mbere na kũhũthĩra. Lucy Mwangi na Geoffrey Kanye nĩ gatagatĩ ka aciari arĩa tũcemanirie nao magĩcarĩria ciana ciao mabuku. Mwana wakwa wa PP2 ndona mabuku ta matatũ ũguo, mwana wa grade 3 ndona mabuku ta merĩ, na ndirĩ mũkenu tondũ ngwĩbangĩte njũke ngũre mabuku. Unfortunately ndinagĩkĩmakora. Kũrĩ thukuru ihũthagĩra akorwo nĩ mathematics marahũthĩra type 2 text tofauti, no mabuku mothe nĩ kĩndũ mabuku 8 na grade 8 nĩ kĩndũ mabuku 10 hau. Kũringana na Haron Ngala, mwendia wa mabuku nduka-inĩ ya Savanis, namba nene ya mabuku marĩa macabithĩtio nĩ ma arutwo a grade ya kana, maya magĩũka rĩrĩ endia aingĩ a mabuku matarĩ marataũkĩrwo mogarũrũku marĩa mekĩtwo nĩ rũhonge rwa KICD, kuona kũrĩ mabuku ma subject ngũrani maturanĩirwo. Grade 4 zimekuja kwa wingi, na sasa kuja kwa grade 2, grade 1, grade 3 utapata kwamba maybe atatoka hapa kwa na vitabu sio zaidi ya 5, grade 1, 2, 3. Lakini grade 4 kuna zile zimekuja amba good number anaweza toka nazo. Ndogiuga tondũ ta mentally nĩ matukanĩtie. Okorwo nĩ vision nĩ ndukanu. Rĩu ndũngĩmenya nĩ nakũ tũrĩa tukanĩrwo na ithuĩ. Ona gũtuĩka namba nene ya kambuni cia ũcabithia wa mabuku nĩ ikinyĩtie mabuku nduka-inĩ ici, aciari no megũthiĩ na mbere gweterera mabuku kuma kũrĩ kambuni ingĩ itiganĩte. Kenya Literature Bureau huwa ndo most recommended books, hao zao zijafika. Oxford wametoa lakini sio zote. Yes, hao ndio wanakuwa the most publishers ambao books zao ambao ziko adapted in schools much. Vitabu zenye bado ziko na issue sana ni kama KLB Publisher, ndio bado hawajatoa vitabu bado zote. Wametoa kama vitabu 3, hizo zingine bado. Kũrĩ endia a mabuku, maũndũ matangĩcenjia ihinda-inĩ rĩa ciumia 3 ciũkĩte mbere ya thukuru kũhingũrwo, wonjoria ũgũkorwo rĩ thĩ mũno mwaka ũyũ. December huwa si tukuwa busy, saizi hatungekuwa hivi vile tuko saizi. Kungekuwa kumejaa, tungekuwa busy mpaka wafungue shule. Lakini saizi juu ya shortage ya vitabu na vitabu hakuna, ndio inafanya tunakaa hivi. Saizi tunakuwa very busy. Very busy because most parents wanajipanga wachukue vitabu before Christmas, so that after Christmas watakuwa wameshajipanga na mambo ya shule. Hadhara itakuwa na hadhara tondũ rĩu ndakĩrĩa wakona kĩndũ na gĩtirathiĩ nĩ gũtio gũte. Mũgarũ na mĩaka ĩngĩ rĩrĩa ihinda ta rĩrĩa aciari makoragwo makĩrĩkĩrĩria mĩhang'o ya kũgũra mabuku, mwaka ũyũ maũndũ maroneka gwĩkururia amu acabithia amwe a mabuku matirĩ mararehe mabuku mao nduka-inĩ cia wendia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma nduka-inĩ ya mabuku ya Savanis Nairobi, njĩtagwo Ngena wa Wandĩrwa.